morning, tugacokia ngatho ringi ni undu wa guthina mbere na kunyitanira na ithui Kameme TV muthegi wa rurire tukorwo tugethi thiini wa Kurung'a igiri no mbere ndaya nyambe ngorwo ngigeithia mafans aria marathii na mbere na kunyitanira na ithui na ni urakiona ndiragire tablet riu tablet no kuhutia ndiramwire no tugutonga in Jesus name tukorwo tugethi thiini wa Kameme TV Kenya na nigetha tukorwo tukinyitanira nawe mundu gwitwo agathua Skylink how di themba ni hega na twatua gucenjia ni tucenjie kila kindu tondu gatiba ino ni tuhinyiririe fiu Eunice Gethogori riu mahinda ria kurutira Wanjiku wira ateti monaga o ithurano hatiri undu ungi monaga kai githurano kai gwathurano mweri wena na kai bururi warugamire thina wiha ni macarie ndereti ingi ya kuguna Wanjiku githie kundu kungi na nigetha tukorwo tukinyitanira nawe ngakiona mundu gwitwo mundu gwitwo Kamau DK wa Kaibaga agakiuga inde uri wa Nyambura na Ivasha tukondani Isaac Gogero iro watching Mose P wa Saika watching Kamau mundu gwitwo Jerry mamake Roy Chabel Shegeng'ang'a tuned Jerry Gerard Captain Kungo Ongata Rongai tuko pamoja Dennis Mwangi Kahawa West tu hamwe muno mundu gwitwo Di Maria Paul family kirathano tugutoga in Jesus name Eric Bakita wa Naivasha town well represented big up K Mevin Cuk na Kariuki Nyau haya Mire nyaja gari kiratha Bruna Wangeshi good morning Western Kenya thank you muno na ni thank you ni ndo kunyitanira na ithu na ndo age aige marathi na mbere na kunyitanira na ithu tukorwo tuthikigira thiini wa Kurung'a igiri twina mundu gwitwo John Ndura Ngugi na ni kana logical thinker ni ukuririkana wetu riria twiriga gucemania nake ni kahinda no ni gugucokerera o kidogo logical thinking niki ati mwiri uyu witu riria wombirwo na hakiri-ini ici citu wombetwo wina solution ya maundu maingi no andu ni matigire gukorwo makienda gwiciria maikaraga themetereire kuheo wira na wira waku thiini wa hakiri ciaku ni egutucokerera ringi thiini wa uhoro wa logical thinking na cokia twiri atiriri Mbeu njithi na mawira mekugunika atia good morning Mr. Ndura thank you good logical thinker yes oro aro Jimuru umire gitegera nimire kuria isinya is beyond kitengera yes kai ukiriga tha cigana ukae tugire 10 wa muno makiria ni undu wa jamu ile koro etagwo Mombasa Road Mombasa Road ugiokira kuthina chandu ugikinya guku thaigiri ucio kunjirite ninguo ugikinya guku thainya ano krokete no igwo ria tuiguaga tugiokira o muthenya kabore getoro niguo nigetho kihingie kiria gitumeteka ngai wa muoyo kurathime exactly thank you very much Dredo geithanie hapa namba 1 umere witagwo u na nigetha twambiririe ni ringi ni njiriga haha na ngiheo ritwa ni wangeci ngitoro logical thinker nigona program itagwo logical thinking logical thinking ni undu ukoretwo wiho na andu matikorwo matakiumirira thiini wa meciria mao tondu maundu ti kuoya uria mahana niguo tuigite hindi wengi undu wagirwo kwiciria keri yes na nigo twacaragia tugicaria atiriri ungiciria kiri huthagira weri kiri uyo huthagira gikorwo kirutirwo wira na andu ingi muno niguo nigetha gikinye hari uri niguo gikorwo andu ingi me wira gitirwo thakame nyingi muno no ngicioro wa thakame na thigino ona gikuo nikionekaga tuigire hindi wengi nigetha kiria we uranidire kionekane ni utake tuge nita gikombe giki ni tuge nigetha manyita na ihenya ri twina petro ono kuri twakibiri goja guku gwitu niguo tabicirie kuri petro ya turaga yumaga Irani na Kuwait anake matura kugithuga gwitu tukamiciga na bomu na kiria kingi na nigetha ithu twote move tukorwo tuki maundu magithii na mbere tabicirie maundu maria mangi mothe huthagira mokana meri mokana ki moimaga ku koguo uria wikaga ri no kaundu kanini we wikaga kayana service kidogo na nigetha we nawe ri receive maundu maria mangi marerutwo ni andu aria angi hau ni tuigagira atiriri ungituika logical thinker no understand mwenzako the importance of mwenzako kwa wewe kwa nature na kwa Mungu yes uga understand logically the purpose of the other person to your life in fact ugikorwo endete mundu wothe ha ni otugaga understand uguo no wende andu wothe wende mundu wa mugogoteni yes wende mundu wa hoteli tondu tiga niwe ndungihota mundu wothe okiraga na akiringithania angimeka maundu maritu muno guo aruni na kuriski maundu maingi muno na nigetha we wikari uri wenda yes na nikawa tuga atiriri ona ringi na ringi ni uriga atiriri maundu maria magia mundu ni mariku tondu ngi understand maundu maria mekuo ri wagirwo gwika a bit of it ri tondu wa mbere wira ni mundu that's why I know yes in school twathomire tukiroga atiriri work is using energy
It is true, Niguo. But to whose direction? To whose benefit? You can use energy doing some funny things. Maudo Marian negative. Yes, at the end of the day, they get a good. At the end of the day, they get a good modogi. At the end of the day, they disturbance to the society. Because if you push me, I push somebody somewhere. No, give it a positive. You do gain, not only to yourself, but in your society. Twambiririe logical thinker. Atiriri haha ri twina mbeu njithi. Yes. Thina umwe tutanathie thiini wa wira. Thina wa mbeu njithi thiini wa bururi witu wa Kenya tondu ni wiciritie logical riri. Niki? Tukorwo na thina munini muno. Na thina uria munene tukoragwo naguo ri mentors a mbeu njithi. Aingi matirutaga mawira maho kwa magirire. Twambiririe na muciari. No wa guciarire. Uria kurerete. Uria kurutite wira niki. Uria kuoneti muturire niki. Angi ni mentors oru muno tondu uria mekaga. Kana mwana kwambirie munini ri abagia kurani na kuona. Agathi nuguo na kuigua. Agathi gwa karugama. Agathi gwa itoro cukuru. Akora mento ngi mwarimu. Ringi ni mwarimu tarutira wagirire. Manake mwarimu uyu ri no mwana no acuthiriria kurathi. Akinye ihinda riake ri kiri athomete mahinda ni mothe akurite ri nikionanagia. Tondu he mundu ikarite ndarutitwo wira wa mo. Urenda kuga atiriri aya maraiya. Ni uria monete. Ona muno ti kuiya. Ala mara waste time. Mundu tari undu areciria na management ya time. Andu cia yuthi nyingi ira waste a lot of time. Ati etereire wira uria eyandikire thini wa meciria make. Etereire wira uria areciria meciria make. He wira uria ungimuria. He wira uria ciragia. Kana uria bangaga wira ni kuga atia. Wa mbere ungimuria angikuria urenda ni nyendaga kwandikwo wira. Ungimuria wira uriku? O wothe ruri uriku. Ndakionire wira handu mochari ni uguthi kuruta wira tena ndamu. Agitekera. Ndakionire handu ciwejira tutheka kwa kanyu ni uguthi guku amana kale ndagitekera. Ni ukuga kihatha githomete ginya form 4 kana ligi na degree kana diploma. Ndagitekera. No igire o wothe. Ni uguthi daktari. Wa mbere na ndoi ni muthe ndira to discuss wira niki na tuone fiu wira niki. Na nigetha mamenye wira ni kuga atia. Nigetha magithie kuria wira ri akorwo ara approach wira na ukorwo ni wira niki. Ati ndirenda unjethere wira o wothe. O wothe ni uriku. Ukamwira kwina wira wa mosari uronekire ni ukuruta. Ndagitikira. Nekugite o wothe. Nikuthi ndagitikira agire o wothe. Ni guthi guthomithia. Is not qualified to that. Ni guthi dequalified. Go mutu cio ukimuciria muno ri ndoi kiria arenda. Ndoi kiria arenda. Ni agithomire. Yes. Kiria athomeire gutiri at the present time. No ndagiciria ona ku kwa wambiririe kurutira wira wa mucii wao. Wina ng'ombe, kwi nguku, kwi mburi, kwi ki, ucio ndangirutania. Ndarawona ta wira. Ni athomire. Athomire. Hindi ingi ni tuigire maikaraga metha-ini na remote control. Na ikara metha-ini no ekuhuta. No ekuhuta. Na atigirwo ni nyina na ithe mathi mawira-ini. Ambie kwendia indo. Atigirwo na muiritu wa wira ni warathumbura. Kana mundu wa muguni. Kana hari hangi. Mundu ucio agiukira hau tuigire okiraga mundu muru muno. So no kira kimuhuria. Angihurio ni mikora atuika mukora. Angihurio ni andu a dawa ni akua meciria ni anyua dawa. Na ni tondu ki ni athomire diploma we athomire anga ki na wira ucio ndirwoneka haha ni uga thina wa kihumo kia mau mothe ni kuria agereire kuma nathari mentors muno kuma nathari nginya kuria kinyite nigetha ambirie ihinda ria gukorwo akiruta wira tondu niki gwiciria njira-ini iyo ri kwina arimu aingi muno arimu aingi akoretwo agithoma kuma kuri we na kuona na kwiririria na kuigua na kwiririria arimu aingi nionete mundu wa rika riake wi handu iguru ngiona ni agitwaraga kari gake ni areriririe ndu riku ngiona background yake ri ndingimwitikirie maundu maria areciria tondu sometimes ni background ni mataga Chau twata guthoma na mundu na ningĩ rucio mwaka ũgĩthira twarĩkirie cukuru no ukamukora we arathire igĩrĩirwo maũndũ-inĩ ma mũndũ matiganĩte arathire anyitĩtwo guoko na ũrĩa mũnyiti guoko aragũrĩrwo ngari nĩ ithe na ngari na rori no ũyũ ndarĩ na haha nĩho arorete na nĩarona ndangĩhota rĩu tũrarĩrĩria mũndũ ũcio rĩ tũmuonie wĩra nĩkĩ wangeci wĩra nĩ kũ use energy but in a positive push but let me tareke ngũria atĩrĩrĩ logical thinker
haha mwana uyu tondu kuma mutiuru ngagwo we munini ni ari cash ni ari kia cukuru na ni athukirio ni andu ari othe arorete iguru agacoka agathukio nginya hindi ciothe uragikora hindi ciothe story iria ci radio-ini kuma tene riria ndakorire ngimenya ni uici uragani uici uragani na uici we nginya kwi atongoria aitu magacoka tukaigua mundu ni muici na tukamuthura tugathie tugithuraga aici mundu wa bata muno mundu ucio ri angirungika atia na angikorwo society niguo turi hau ni turageria riri kumucokia on the lane ni egucoka riu ri ni kuhura tukuhura mbegu gukura thiini wake ri kana gucenjia ri ni kuri kwa mwathani kana muno makiria ni kwenda gwake angiigua hari urire ri tungimwira hari urire ri na hari atamenyaga amenye ri ni kwariria ugwika atia ndungihura muno ni kwariria ona rigi muciari utuke very strict tondu ndikuona mundu uthoikitie cukuru ena miaka 18 19 20 na bado waka kurigarigira murango akamuhe ngima ni wagirwo kumuma yes wagirwo kumuma eite ndekweita aukiza ndike aukiza ni kwa ngima kababa ni turenda riri kababa ndigakiwe kogo kumwita kababa kau no uramunina muoni ni mundu ai kogo kuni hota kuhura njwini kinyagia andu we no icaritie kungia we ona ithu andu nduthie kunyita andu ta matumbi na njiguaga ona uthungu-ini mundu akinya miaka 18 in fact is a very shaming thing kuikara kwa nyukwa athogu ekuingatwo na njira iriku riu akuingatwo na njira ya riri ya kuonio no agirwo korwo ukihangia na ingine maigatagwo aingine maimaga Murang'a nyine mauka Nairobi na ndai hau koma no ne toka gutuika ne toka gu survive no undu uyu wa kunyita mwana ta itumbi miaka yothe na mundu mugima ni wathukia hana muno hari ni kwa kwa kimi twambiririe haha nini tukwambiririe haha nini nigetha tukinye kwariria uyu ugimarite twambiririe haha nini hena muciari wina mwana tuge kuma kirathi kia mugwanja agirire kumuonia maundu mariku nigetha agatuika muiritu murungaru kana mwanake ungihota kwirutira wira ndio mawira mothe gutikana mameiti mawira mothe mamuruti wa wira ndureke mwana ucio ahure nguo agacie ndureke mwana ucio athi kitchen etemena kahiu ndureke mwana ucio athi acurie ndureke athambi amenya wacikora gwihana are uthambia wega mucoke mukamuria mumuonie ndumutu involved na maundu maria wikaga ogo yo biashara reke biashara-ini muthii nake thii wira kuga karute wira wa biashara ni akamenya rotiraga we aiko wina ng'ombe na mburi muonie thituagacaga wote nene ciake kikale akimenyaga okia akimenyaga tigutigira muiritu wa wira ti mundu wa wira na muiritu wa wira maundu mothe reke mateithanie reke hurire nguo na hurirwo ni gwake mahuragirwo nginya cia thigi amathii kuria marathie let's say why we go wrong reke mundu tika responsible tondu wagirwo ku imagine today we ho muciari na mwana uriku rucio we ndwakorwo ho muciari na mwana uyu ona kia akuretinditie na nikirona tumicie tungi andu marathie akaikia muiritu tari undu uyu wa kitchen tari undu wa kuhura nguo tajira mambagiria stress kumeria maika ni aria mbere mahuthite milioni 5 maika ohiki na mambirie stress muthenya wa mbere look at them mambirie stress muthenya wa mbere reke tuti gutukania guothe reke njori atiriri tukania nigetha njoki atiriri nigetha njoki atiriri hahe mwana wa kahi ciana cia tuhi iria iroka na nikio rona ciana citu ikiuragwo ni athuri tondu acio no marona me responsible mwana wa mwana kagire gutuika responsible andu aria aingi anake aria metha ici akuhikania ni useless nikio rona yitu mareka mauru maja na nikio rona airitu magika maundu ta macio mwenda guthi kuria guka anake ucio mekurero ni hatwa twetereire ikinya riu ri ortero turabirie turaharia ri tiga ni gutengera turatengera ri mwanake agirwo gutuika responsible ni agirwo kuonio wira niki ndagirwo gukuo ta itumbe muno kababa kwenye mwedo ma kababa mwanake ni agirwo kuonio niki expected kurebe thini wa mutorere wake nagirwo kuonio na gutarwo ni ithe na wendo mwingi muno nagirwo kuonio kanitha-ini na tore gutwara kanitha-ini tondu andu angiruga ciari agimatiagithie kanitha ni gutwara ciana kanitha mwana uyu ri ithe na nyina ni mamutiganiirie mamutigire muruti wa wira matigire we busy gucaria mbeca muruti wa wira ni akumuteithia mutorire wake ko mwana uyu kiria gutuika ri ni kirionaga kiria gutuika ni kiria iguaga na maundu maingi wiguaga ri ni negative maundu maingi wiguaga maingi ni negative utaikorwo wi mugi niguo
mwana ucio ri media yake nä kå rä rakå ko absorbaga maå ndå maingä må no rä u rä tå kä ambä rä ria rå gano rwitå rä tå renda kuga atä rä rä twambe tuonie ciana wä ra nä kä understand wä ra nä kä wä ra å cio ciragia å horo waguo rä nä kä gwä ciana gå njä tä kä rä nyambä rä ria hau tugire wä ra nä kå use energy kå ringana na twä ragwo lakini å ra use energy to which direction and to whose benefit wauga wira ni kuhuthira hinya kuhuthira energy ona tari no turahuthira energy we using energy but to which direction are we pushing them negatively or are we pushing them positively yes kogo wira niki maundu maria mothe wonaga wangecire twambiririe na haha twaingira murango ni twaingira kuruta wira wa muthemba muna niguo tuoka wira mirango yothe yahingurwo Nairobi thaa ici ri ni wira na nä må ndå wetereirwo aingä re kå thä inä ona maå ndå marä a manene wonaga ta ndege rä pilot etereire må ndå ona kå rä a kå ru må no rä ota gwa caitani rä ona kå gwetereirio må ndå koguo ha purpose nä kä mä hang'o yothe rekwo rä nginya ti kå hå thä ra hinya mä hang'o yothe ĩkuo ĩrahå thä ra hinya rä na meciria rä yetereire må ndå which means what må ndå no nginya må ndå nĩwe wä ra wangeci we kuma rä a waingä nda ya nyå nginya hau å kinyä te å heanä te wä ra må ingä må no thä inä wa thä wangeci å rwo nä ndagätarä å kiuma å gä kwo atä a nä må ciari ndwenyite å kä rerwo å kä heo kä rä a waheirwo å gä kå ra å gä kinya hau å kinyä te wangeci kuma njuä rä yaku wangeci rä nginya kå gå rå rä maå ndå marä a mothe wä namo rä ta marorä soci yamo nä må ndå ta marorä soci yamo kå rä a maimä te nä må ndå marutä irwo wä ra nä å ndå waku niguo koguo wä rä wä ra thä inä wa thä that's who I am can you multiply your services you need in this world outside and inside mabuku wanahå thä ra marutä irwo wä ra ndawa wanahå thä ra cirutä irwo wä ra taicirä ndagätarä kana pharmacist kayo meciragia are you getting my point nä ndäranyia nä wanyitå rä rakwä ra he andå ndä ra kå drive riciria atä wä ra nä må ndå wira ni mundu we are there because of the other person wangeci multiply services irio ni ndaga uikona nginya nyamu ino ta tablet yau kuri igakinya tablet iyo wiro ri rutiirwo ni gethe kinya hau the other time tuigire irio nginya kuria cia kuragio igakinya thani ine ha irutirwo wira ihana atia na irarutwo nundu wa ngeci ta ki multiply wa ngeci na wa ngeci ari methinyi wa thi wira ni muingi ni arutwo tari igioka na igithii waste no wira igioka na igithii waste no wira na kai twiciragia atia ndioi kana ni program cio ina ndikwanira muno hau ndikane ko program twa program ro la gutari through statistics education ndioi ndikane program ro tulisivaga through news ituhekechaga ndikane ni maundu mama magiyukite ma internet is open to everybody utire kindu taragu guthini internet ika mix up ndikane mitaratara itaigirwo wega sijui ndikane ni uria twerirwo ni gatuika mutongoria thoma ugatuika mutongoria thoma ugatuika kena thoma ugatuika I don't understand no riu ri urenda kuga ndikire tungitharia tucoke tuthoreke mikakati ndiwe we have a problem and especially in Africa we have a problem hindu ngire twigire Africa we have everything we have the best condition to work we have all the riches and we just put them to waste. For instance, you didn't try your oil. Do you know that's a gold mine? Do you know that's a gold mine to our continent? Now to make cut to the waste. At the you didn't walk around or kijiji wadi or kijiji metaine. Ma kumaro shine maikareta magitara ngari ile si tokete jeru ile mire na mithemba yacio. What are they doing? Akiuma hau ni anywa pagi. Akiuma hau ni anywa dacia kulevia. Akiuma hau ni abiria utuka muici akiuma hau ni agea tabia very negative magirire gukorwo magikatia magirire gukorwo magikatirire ono ngoro nda yarona wira ri there is something else you can do better than being staying idle time management yao ni njuru biu ugiukira rucini we utuke busy na kurenga magugu kwa nyurugiri-ini na kurima gega kugu etereiro wira ni ukuoneka ugiukira rucini andu arutia wira ona yo athiuga kamari you are doing something na ino occupy ni uri occupy time yaku ona no kyo wona gari mwana andu ni makigeragia maka occupy ciana ici ringi na maundu ma mathako ta mubira ta thini wa
nigetha brain ino yake ri ndigatuike tormented muno na maundu mara matarimo. Another thing, andu aguteithia ciana ici na mentors meha makoragwo ku and that is why here now meha kana muka mundu hitukite na ni andu agicagia ku no we hindi ciothe ukorwo hingite nginya ici ndurenda kumona ndurenda kuhoya ona ndwendaga gucina Jessica ona ndwendaga kuona wone yo kana mwaranirie we no wakinyire mundu agirire kurugama agathia kariria na kecio ariria ciana ici whenever you get an opportunity ariria ciana ici wahata kwira mundu kiugo kimwe tu wangĩtigĩcenjie mũtũrĩre wake wothe gĩcenjie mũtũrĩre wake wothe. Haya, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na logical thinker na tũrathiĩ na mbere na kũmenya nĩkĩ kĩũru thĩinĩ wa mbeũ njĩthĩ na nĩtwakorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ nĩ mwĩcirĩrie wa andũ atĩ ũngĩona mũndũ wonaga wĩra no ithuĩ twetagĩrĩra gũtuĩka pilot gũkorwo metereire gũtuĩka maũndũ marĩa mathomeire o rĩrĩa mangĩkorwo mena wĩra thaa icio metereirie ũcio mũnene marakĩenda. Mbere ndaya reke twambe tũthome social media na nĩgetha tũmenye andũ ũrĩa marauga na tũkwambĩrĩria na mũndũ gwĩtwo Esther Wajiko. That's my dad. Thank you dad for the message. I'm watching from USA, Washington. Be blessed. Is my daughter? Haya, ni mũirĩtu waku? Washington DC. Wow, ndũkĩmwĩre kaũndũ ndakĩgeithia. Thank you very much na gũtũma message. No munyaka yakĩingĩra immediately. Thank you, no rathimwo. Ndona airĩtu aku nĩ logical thinker. Nĩ mambũkire? Meko. Peter Kimani, mbeũ njĩthĩ matige gũkomera matũ na matige kuga gũtirĩ wĩra, mawĩra nĩ maingĩ mũno to mũhaka mũndũ andĩkwo nĩguo one mbeca. Onake mwene no eyandĩke. Mbeũ njĩthĩ matige kũnyua ndawa cia kũrebia na matige kũigwo nĩ ma sponsor magĩe na cogosity. Mundu witu Eunice Githogori John Ndura araria makaba gufundithia mwana wira. Yes. Mundu witu Kariuki wa Gatanganagara cha muhimu ni ati mundu arute wira atekurora ni uriku. Haya, Kimani Wanjiru mtalii hau hakuonia mwana mawira ni fiu tondu ciana ni ikugimara wega na mahote kwirutira mawira mao. Reke tumama na tufafa mathire, tumamu na tubaba mathire. Nigo ndo wagotonia mwana mundu witoka Duas Kylie Call Karau Mr John ena uhoro mwega muno reke mbeũ njĩthĩ marute wĩra na moko mao arafu kare amwe na Honorable Moses Kuria tondu mahuanaine haya ande mahananaga. Thank you. Haya, Mr Ndura. Yes. Nĩ kũrekererie tũrarĩkĩrĩria. Thank you. Nĩ njũĩ nĩ tũkũgĩa na kahinda kangĩ ga gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe na nĩ njũĩ nĩ waragĩria mbeũ njĩthĩ na anake. Kiugo kĩa mũico. Kiugo kia mwisho. Yes. Kiugo kia mwisho ni no njuririe. Andu hindi ciothe maikaraga makimenyaga mwana ucio turathaka nake akiura tukimuonaga nginya agakinya handu ni atukire ni wa ndawa akinya handu ni atukire muciru twambire kumutangirira mucinga niguo we waste a lot of resources na ithuĩ twa mũthũ gutiri kindu twetereire thini ona ti ngombo nene twetereire utonga witu ura emeciri ma ciana ici. This is gold. Like haria mundu akota guteithia ciana ici tumateithie. If there is a possibility, you can take 2 or 3 people. Umbateithie umoni yundu wa gwikaga day to day. Okay. Ni ndikuona utongo ucio tukoragwo no munene tuigaga nginya wa rucio noke toka tuteithie ithuĩ. Ukorwo utongo ucio waku no ateithia ciana igĩrĩ kana ithatũ rĩ. Sikona njĩra ikambĩrĩria gũkorwo ci njĩra-inĩ yagĩrĩire rĩ. That is the best of it. Thĩ na wĩra wa thĩ nĩ mũndũ. Na thĩinĩ wa Afrika tuteithagio nginya nĩ nyamũ cia gĩthaka nĩ kwĩna tourist nĩ moka magatũrehera mbia. Nĩ wonaga ng'ombe ya kĩrĩa nĩ twendagia twagĩtongera ho. Nĩ wonaga tũrateithio nginya nĩ nyamũ thĩinĩ wa mũtũrĩre. Tuteithagio mũndũ nĩ kĩndũ kĩa bata, heaven and on this earth mũndũ nĩ kĩndũ kĩa bata. Niĩ ndĩigua ngĩturwo mũno maũndũ-inĩ mamwe. Ũkona ikuũ itarĩ na gĩtũmi. Imagine kweheria mũndũ kĩũmbe thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Wehereria andũ kĩndũ kĩa bata. What is that now? Tukinyaga hau niki tutiri tweciria mundu ucio ngi importance yake hari muturire waku we wona to no wathomire no akirina opportunity no watongire ati no acha ndungitongo utari no ngi ona ngitonga wajirire atiri logical ati ona utonge no nginya urienda mundu wa gukuhatira barabara iyo guthambiria ngari yaku kurugira cai gutwaka kahua mugunda nigetha gokio nyue ndungitongo thai na ngombo ndimete ngombo tondu angini ta ngombo ndungitongo thai na ngombo we ndungitongo thai na ngombo nimeciria wagire no gikinyukie kinya no ndungikinyukia we wiki no nginya gukorwo kuria ngimaita thakame ni undu waku reke tu respect age andu othe
nita kaboni teno ati hala moragine no igino wa ushimani Niguo. wira ini muno ati no kana digina message wira ini muno ati we red manager to de moine we you are not normal everybody is there na jutire agirire tugikara hato family you da security atirire what can we do here Niguo. nothing O mundu Toko mundu ni mundu o mundu uri areka ri angibika uria wagirire ri mundu ucio ni respectwo yes ni respectwo haya waragiria ni waragiria Mbeu njithi bwana Ndura na mundu angienda gukuona gatia riu ni kunyona ni namba cia thimu tondu wa mbere tutira ndo tukuigura wagizi tukuigura ofisini tukuigura ofisini nigetha tuonagwo ofisini ni tukirutanagira maingi niguo tugire wira-ini wa thirikari riu ni tukuigura ofisi na tugire mithenya ya kuheana iria turi ona niguo andu ingi ni makoretwo makidimandi that ona thini wa workshop WhatsApp ni magirwo makidimandi that ona thini wa social media thini wa Facebook na ni tukugeria kuigura ofisi nao Facebook yaku ni riku ngedi gutiragia ni wa muno ke ana namba nigetha mundu namba yakwa ni 0722 971 328 ni thengio muno bwana Ndura thengio muno ni undu wa guka kwaraniria na anake aitu na ni njoi ni mangienda gukorwo makihura thimu no next time ni makahura ngai wa moyo kurathime geithia andu eri kana tatu ni kugeithia mutumia wakwa bora isinya hau ni muno mutumia ucio ni harira icio na etagwo Nancy wa Ngui Ndego we ndoneka ona kenya gwika agezi ni kugeithio na maitho tane kaega muno ni kuhura thimu na ngai ateithia ingira niguo na ni ndakena niguo ni kugeithia arata akwa me isinya ni kugeithia na kuria twagu ndehire kuma rucini hanogete muno rera gokirire tene etagwo kuria ni kazi ya mama niguo ni kugeithia andu isinya na ni kugeithia andu arĩa tutithanagia wĩra nao ni kugeithia na sita wana ala tu makimenya John niguo ni umaragiria City Hall ni twarangagia ni thiaga kwaria ende ndaigua roho ingira ri ona ngari ni mwiki mwa Nairobi kuma stage ri nginya mucie ri ni God metwite kanitha thank you bwana na ni God tukiaria ngai wa moyo na ni ngenaga tone moiga thank you very much thank you gutire kindu njaragia kinene tarathimo ni ngai niguo tarathimo kia ngai kibata niguo na kaingĩ ũngĩruta wĩra ũgĩcaria kĩrathimo kĩa ngai ũrĩkorwo ũkĩruta wĩra ona heaven nĩ ĩrĩkongu ya ngai niguo thank you very much ugĩe na mũthenya mwega thank you mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ twerwo atĩ gũtĩa andũ na kũmenya atĩ kĩrĩa gĩothe ũkuĩte nĩ wĩra na anake macenjie mentality ya gũkorwo magĩetha wĩra wa ofici nĩgetha nake ngai arathime wĩra wa moko maku atĩ gũtirĩ gĩtonga kĩngĩikara gĩtarĩ na ngombo reke tũtĩanage ithuothe o mũndũ nĩ wa bata tondũ tuombirwo nĩgetha tũkorwo tũgĩteithia ũrĩa ũngĩ tũthiĩ thĩinĩ wa gũkũnjũra mũkwana nĩgetha tumenye maũndũ marĩa mahanĩkire mĩthenya ya tene na nĩgetha tũingĩre ikereka rĩu rĩngĩ wĩ wa bata ndũkaneire na no tũgũtonga in Jesus name